Kanitha-inĩ ũyũ wa Philip Neri ũrĩa ũmbĩte ndinarĩ ithatũ nĩkuo mũhũa wa kũria ateti manyite itemi rĩa kũiga thayũ wĩikĩirio hĩndĩ ĩno bũrũri ũkoretwo ũkĩigua ũrugarĩ wa kĩũteti kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanio, Mũthikabu Paul Gĩcece agĩtongoria kanitha gũikia rĩtana rĩrĩ. Kanitha ndĩgondereire tondũ kanitha ĩthiaga na mbere na gũkĩria thamiri cia andũ na thamiri cia atongoria. Na wĩra witũ nĩ kũmahunjĩria wega, kũmaririkania ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩka. O ta ũrĩa irori cia tene prophets mekaga, noguo no ũmũthĩ tũrathiĩ na mbere na kũmahunjĩria, kũgeria kwĩra nginya atongoria na andũ othe, twĩke na tũikare kũringana na wendi wa Ngai. Twahoera mbeũ njĩthĩ, twahoera thirikari, na twauga toguo tũnyitanĩte wega gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩa St Lawrence Oronjororok Deanery. No twende andũ ethĩ mehoke Ngai na magĩe na mwĩhoko thĩinĩ wa ũtũũro, na mena matukũ maingĩ ma gũtũũra. Tũkũhoya mahoe ũgĩ ũcio na makobie kuma kũrĩ ithuĩ. Hĩndĩ ya igongona rĩa kũririkana mũtheru Deacon Lawrence, atongoria a kĩũteti arĩa mekinyĩtie kuo, ũndũ ũmwe na onjoria magĩtongorio nĩ mwonjoria wĩ gatũ Grace Wamũyũ, morĩtie atongoria arĩa mathurĩtwo kũigĩrĩrĩka harĩ wĩra ũrĩa mathurĩirwo nĩguo kũhe andũ ethĩ mwĩhoko wa kuona maumĩrĩra ma maũndũ marĩa makoretwo magĩtetera. Ithuĩ tũrĩ atongoria, andũ arĩa tũtongoragia, akristiano arĩa tũtongoragia, no matongoragio nĩ atongoria arĩa angĩ ona gĩthirikari. Na koguo ũtongoria witũ wa kanitha na ũtongoria ona wa bũrũri ititiganĩte tondũ arĩa maratongorio no amwe. Na kĩndũ kĩmwe tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, atongoria aitũ makorwo marĩ ngerekano njega na makorwo marĩ andũ a gũkorwo atĩ nĩ marerirĩrio, na nĩgetha ona arĩa tũratongoria makaigua mena hamu ya kwenda gũtongorio nĩ ithuĩ. Tondũ nĩ kũmathura twamathurire matũrutĩre wĩra, ũguo nĩ marute wĩra na kĩo na mamenye nĩ twamatũmire matũtungatĩre ta raiya. Mũingĩ oroho nĩ ũrĩtio kũhĩmbĩria thayũ na makĩria hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ andũ ethĩ ya kũria mateta mao maiguo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.